Muikariri giti wa kiama kia atwarithia a nduthi mwena wa Gitengera augite ati riria umwe wao orire ni matacukirie makinya ma kumwetha no matiamuonire, na thutha ucio kuri muthenya wa Jumatano niguo mwiri wake wonekire githaka-ini hakuhi na njera ya Gitengera. Muthenya wa ira kuri Jumatano turahota kuona mwiri wake haria oragirwo agiteo na kuria thutha wa prison kundu gwitagwo Nongopiri Gitengera. Gukinyiria riu maabitha a borithi ni maikitie ekwiro eri ngono aria marathie na mbere na kuhungwo mahuri uthuthuria wa kuria nduthi yake ingikorwo uri ugithiaga na mbere, kuona ati ria mwisho yonekire mwena wa Kayole mwena wa Nairobi. Uthuthuria urenderea na kuria aria maikitio ngono kugerera na uragani ucio urahanikire muthenya wa Sunday, na tureka thirikari ni guikia riothe marahuzika na wici na uragani thiini wa Gitengera manyitwo na matwarwo mbere. Na atwarithia a nduthi mwena wa Gitengera ni makoretwo magiteta ni undu wa wongerereku wa ciiko cia nduthi kuiywo, makiuga ati riri ni rita ria gatano mutwarithia wa nduthi araiywo na akoragwo. Hurana na insecurity ira Gitengera tondu andu ni moragitwo muno, andu ni makoretwo makioneka na guku mitito-ini moragitwo, na twageria gukinyira tugakora maundu ma matirathie muno. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi wa Njau.